Okay, good. Citu sawa. Good. Gwĩciria rĩu twĩ mĩtambo-inĩ. Mabundi aitũ a mĩtambo mũgĩikare hakuhĩ tondũ tũgũthiĩ o kahora. Good. Tuko sawa? Very good. Nginya arĩa marari na ciĩko. Nĩrĩngũrire mũrori witũ na kĩrĩa mũtabarĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tuko sawa, karibuni sana. Pole, mitambo rĩmwe nĩ ĩrehaga warĩ mwarĩ. Twakoria aciari makiuga warĩ mwarĩ no tũtiamenyire exactly mendaga kũriba kĩ. Ndendaga gũkũria warĩ mwarĩ nĩ kĩki. Mũtungatĩri ndakũgeithia. Ndageithĩka mũno. Nĩkĩ wakĩnjikia njoguo? Niĩ kana we? Ndakorwo no kũngobia ũrangobia. Tĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe twĩkore twĩkĩrĩte nguo ihanaine? Ikirie jini hanaine, hanaine, ndinamenya ũrĩa gũthire. Ora matuko. Mwega biũ. Praise God. Amen. Good. Andũ magĩkũgeithia wakĩgeithio nĩ Regina David ndamwona gũkũ, Lue gũkũ, Gladys Maina gũkũ, Hadassa, Essie Jones, Gladys Maina. And why are you so similar? Wantu hanaine. Ona ithuĩ nĩ gwĩkora. Gwĩkora mekoraga. Na he ũngĩgũtukuria mũno orire hani tondũ ũngĩrora nginya mũbuto orire tu hani gũtuma roho-inĩ ũmwe no he ũngĩrĩu ũcio ndirĩ gũthiaga ku ũcio arutaga wĩra kũrĩa Coffee Fest tondũ nĩgĩkĩrĩte tao. Anyway, mũtungatĩri tũthikĩre gũkũ rĩu. Nĩguo. Yes. Kĩrĩa ũreka we ndũraigua heho ya iria-inĩ. Rĩu naguo kũrĩa Nairobi heho nĩtũgũthitwo nĩ heho wega proper. Nĩgũgadipendi kĩrĩa mũndũ arĩaga. How have you been? I'm doing good. Ndagĩkenera gũkuona mũthenya ũngĩ. Yes. Ngai. Ũkoretwo hana atĩa kuma rĩrĩgana? Ndiĩ ndĩrakwa. Na no ndĩrathiĩ na mbere na kũrũgama na wĩhokeku na ũhonokio. Nĩguo. Tondũ Ngai akoretwo e mũthingu. Tiga nĩ Ngai. Tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte. Nĩguo. That's good. Tiga nĩ wĩhokeku wa Ngai tondũ wĩhokeku witũ ndũ wĩhokeku wa Ngai. Nĩguo. Yeah. That's good. Rĩu niĩ na niĩ ndikĩrĩ na ũru kũrĩa ndoima nĩ kwega biũ na ndĩkĩrĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria. Yes, na ndĩmũhotanĩre. Hello bro, Charles Kĩonga, kũhotanĩrwo nĩ Ngai, kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Arũmenya. We no ina tondũ uma ndege-inĩ na no menya ndege cia gũkũ gwitũ nĩ ikuagwo nĩ rũhuho. Hena andũ mandangire mũno ndege-inĩ, mamenyire twĩ ndege-inĩ. Rĩu harĩa ngũikarĩte rĩ, kwagĩa na mũndũ ũmwe na birthday. Rĩu no reke ngwĩre ahiki nĩ funny. Rĩu aikarĩte thutha wakwa, rĩu mekwĩraga ũcio wanĩrĩra birthday athianĩrĩre atĩ kwĩna mũndũ ũmwe ũĩkaine ndege-inĩ ĩno. Rĩu ngarigwo athũngũ nĩ makĩnjũĩ. Na atũgia mũno hakuhĩ ngwĩtwo ndege-inĩ. Ahiki nĩo arĩ ithe witũ. Wanjĩra ahiki nĩ njũĩ aya mekĩraga neti magĩka ahiki makĩria. Arĩ ithe witũ. Yes. Anyway, rĩu rĩ, twagĩũka tũkĩmeria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ahithofeli. Rĩu ũrĩa ũngĩmwĩra uga ũguo nĩ angĩkwĩra kĩrĩa. Agwete Ahithofeli. Kĩrĩro nĩ ũndũ wa Ahithofeli. Rĩrĩa twarĩrĩirie ũhoro wa mũthuri ũyũ tondũ nĩacaithĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 15. 2 Samuel chapter 15. Very good. Kĩrore kĩrĩkanĩro nguaga haha ũguo. Hana athuri arĩa tene makua irekanĩro na kamondo. Ndĩgaikagio haha. Kwa andũ no mareke ndĩkie show. Mere mahorere. Yes, no githĩ nĩ Penina Benjamin. Ndageithĩka mũno. Mena Terry Kagomba. Maranatha. Yes, atwaja turore ha. 2 Samuel. 2 Samuel chapter 15 from verse 31. Samueli wa kerĩ chapter 15 verse kuma mweri wa 31. Kwa mweri wa 31. 31.
31 rega atiri 31 Samuel wa keri chapter number 15 kama hari ga 31 karo igatiriri ene itede na namba cia magoro ino uri ararora namba cia magoro pole ona ni andikira hau ni Gladys mena Elisfa Nyambura. Okay, fine. Na riri mundu mwe akihe Daudi uhoro kimwira atiriri Ahithofeli ndundu-ini ya njukaniriro ya aria mena Abisalom nake Daudi agikihoya Ngai akiuga atiriri we Jehova ndaguthaitha ugarure kirira kia Ahithofeli ugitue rimo mutheri umenye bara ya Ahithofeli ndungihota kumiroa yo tigagira Ngai yo no ndukane hari yo ndukana ti fasting ndukane hinge ndukana ge gukoma okay koma thinacara na uria ngimo hone okay riu ngithoma ri Ahithofeli ri arutithanagia wira na Daudi na ari murata wa hakuhi Daudi akiingira ruo-ini rwari ruritu na bara yari ndito muno riu Daudi akiura Daudi niathire akinyitihirwo ni irio na mai nake Ahithofeli akiuma kuu agĩũka gwetha mũndũ ũgwĩtwo Absalom akĩmwĩra akĩmũhe ena ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai okay nĩkĩo ndakwenderia ndũmĩrĩri ciothe ciuma kwĩ Ngai ti ndũmĩrĩri ciothe ciuma kwĩ Ngai ingĩ nĩ kuma kwĩ Ahithofeli agĩũka akĩmwĩra I have the message na nĩkĩo ndakwĩra mbara ĩno ndũngĩhotana nayo nĩ gũkũreria no Ngai no ũngĩkũhotanire nĩguo tondũ Ngai no frustrataga akamĩtua ũrimũ mũtheri na Ngai ndakagiria Ahithofeli kwaria igũrũ rĩaku amũheaga energy mũno tondũ Ahithofeli nĩ mũndũ ũkũĩ wega ũũ nĩ barũthi wa thayũ aciarĩirwo Kĩnyona athomeire thukuru ĩtagwo Ikombe arutaga wĩra hana kambuni ĩngĩ ĩtagwo Turaso amĩoĩ in and out koguo arekaga rĩrĩ Ahithofeli nĩ mũndũ ũgũtigaga agetagĩra to your down moment nĩguo nĩ haumaga na kĩndũ gĩtagwo character assassination kana wrong impression agĩthiĩ akĩra mũndũ ũgwĩtwo Absalom nĩ nyonete thoguo harĩa arĩ ndũmanie ngamũnine nĩ mũthiru nĩ hinya agwethaga in your down moment na nĩkĩo ndenda kwarĩria andũ aingĩ andũ mekorire atĩrĩrĩ marũgamire na andũ ao tondũ andũ anyu no matuĩka Ahithofeli koguo no magatuĩkĩre your brother, your sister, your auntie, your uncle magakorwo nĩo mũndũ ũrĩa ũrateithia ũkamũrehe gwaku no nĩ ũraruta riboti ya gwaku akahe thũ ciaku akauga akomaga thaa 3 rĩu ũkiraga ũkeũria atĩrĩrĩ ũkaigua ndeto irario maũndũ marerwo na rĩu andũ maugaga mũndũ ũyũ nĩ Ngai ũramwarĩria nginya rĩrĩa Ngai akarũgamia Abishai ũngĩrora ciugo cia mũndũ wĩtwo Ahithofeli rĩ no aheanaga character assassination cia Daudi gwĩ thũ ciake nĩ mũrata agarũrũkĩte agacenjia mũndũ wanarehe hakuhĩ nawe mũkarĩanĩra mũkanyuanĩra rĩa mũico rĩ akauma na kĩndũ gĩtagwo character assassination yani aragia ndeto itakoniĩ rĩu ũtũraga na kĩrĩro ndeto icio iraria rĩ niĩ ndicioĩ akuona cati ĩno oĩ nginya wamĩgũrire Egypt harĩa kwĩna kũrĩa kwendagio perfume nĩwona hau ndaharirikana so ũguo nĩguo Ahithofeli mekaga nĩ mũndũ mũtũraga nake na ũkamũtrust mũno ũkamũhe ngoro yaku mũno na nĩ aheagwo anointing ti Ngai nĩ ngoma mũheaga anointing yake nĩ ya ngoma ũgeragi kwaria we aiguĩkaga gũkĩra we mwene ndeto no Ahithofeli nĩ aiguĩkaga mũno gũkĩra we atĩ nĩu we ũngĩrũgama ona kwĩyaria tondũ anointing ĩrĩa nayo ti ya ũngai na nĩ ĩrathiĩ na speed ũndũ wa gũthũkĩria rĩtwa rĩ kana mũndũ ũrĩa ũragũbitina rĩ
nĩ akoragwo ena say nene, nĩ aiguĩkanaga mũno. Mwario wake nĩ ũthikagĩrĩrio mũno. Ũrathiĩ kuga nĩ ũkũhika, agathiĩ akaheana atĩ ũhikĩte mĩciĩ 36 ũkiumaga. Nginya thaa ici ũkerwo wĩ mũritũ, no we warora rĩ ndũrĩ mũritũ nginya ũkarigwo kaĩ ũtuĩkĩte mũndũ wa hĩndĩ ya Jesũ Kristo. No we nĩoĩ nginya wĩ mũritũ wa mĩeri 6. No aheana ciake igathikĩrĩrio, ciake itithikagĩrĩrio. Tondũ ciake cina kĩndũ gĩtagwo anointing kuma kwa ngoma. Na agĩcitenderia. Ngai nĩwe ũkaga akarũgamia Abishai. Ĩyo mbara ona ndũkanerũĩre, ona ndũkanetetere, ona ndũkaneyũrĩrie kana wĩtetere. Ndũkaneyũrĩrie kana wĩtetere. Ĩno ya Ahithofeli ũtigagĩra Ngai. Ngai nĩwe mũtuaga, atuaga maũndũ marĩa araria matuĩke foolish. Ndakũmũgiria kwaria nĩ akũreka arie. Nĩ akũreka arie. No ũhoro ũcio Ngai acoka akũũtua tũhũ. Acoka akagũtua tũhũ mũtheri. Ngai ndagithia Ahithofeli kwaria igũrũ rĩa Daudi. Nĩ arekire arie, no nĩ etereire aũtue foolish. Koguo Ngai nĩoĩ nĩ ũkũrĩra. Na nĩwe ũheaga nginya Ahithofeli hinya. Akĩmenyaga no ahũthĩke nĩ ngoma. Koguo andũ aingĩ matũraga na kĩrĩro, makĩũria kĩ niĩ ndekire mũndũ ũyũ, niĩ ndiũĩ ũndũ ndamwĩka. No Ngai akareke eke ũrĩa wothe agwĩka. Kĩnjarĩri mũhunjia wĩ haha, no ũkorwo na mũno kanitha-inĩ ũmũrethe mũno na ũikare nake, rĩrĩa akaingĩrwo nĩ roho ũyũ kwanja ugaga ũgakira ũguo, augaga nginya ũkomaga kĩrĩa taĩri-inĩ thĩinĩ. Andũ othe makauga yes, makainia mĩtwe mageciria nĩguo. Nĩ akorwo na anointing kuma kwa ngoma. Ahithofeli akorwo na anointing kuma kwa ngoma. Ya kwaria ndeto ciene. Na kwaria ndeto cia ndiko citwa cia ũgũrũki, no Biblia yaciĩta cia ũrimũ. Tathiĩ na mbere. We na gũkinya atĩrĩrĩ, atĩ Daudi akinya o igũrũ gacũmbĩrĩ karĩa mbatĩro-inĩ rĩu, o handũ harĩa hahoyagĩrwo Ngai rĩ, Hushai Mwariki agĩkinya harĩ we akĩmũtũnge arĩ na igoti itembũkangu, na agĩitĩrĩria tĩri mũtwe. Ake Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka nĩ ũgũtwarana na niĩ na kũu mbere rĩ, nĩ ngũnyarirĩka mũno nĩ ũndũ waku. No rĩrĩ, ũngĩhũndũka ũcoke itũũra-inĩ wĩre Abisalomu atĩrĩrĩ, nĩ ngũtuĩka ndungata yaku we mũthamaki ũyũ, o ta ũrĩa ndarĩ ndungata ya thoguo tene, ũguo noguo ngũtuĩka ndungata yaku rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhotera kĩrĩra kĩrĩa Ahithofeli ekũheana. Rĩu Ngai no nginya akũrũgamĩria Abishai, na ndũgethe Abishai, reke Ngai akũrũgamĩria Abishai. Ndũkeyethere. Ndigũkiuga mũndũ agũbatara gwethera Abishai wake. Nĩ Ngai ũgwethagĩra Abishai, ũrĩa ũkũrũgama auga ũndũ andũ othe maũthikĩrĩrie, ũtuĩke Ngai arehaga rĩrĩ frustration to Ahithofeli. Nĩ Ngai ũfrustrataga Ahithofeli, mĩbango yake yothe ĩgathabangũka yothe, ũru wothe abangĩte wothe ũgathũkana. Onake tiga wakĩyũria gwathiĩ atĩ ta wĩra wothe ndĩabangĩte tiguo gwakinyanĩra. Ndĩaroraga the downfall of David, no handũ ha David gũthirathire na kwĩhanda ehandire. Na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria Daudi hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũndũ ũgĩkorete into that point, no kũrĩra ararĩra tondũ wa maũndũ marĩa aragerio nĩ andũ ao, nĩ nyũmba yao, nĩ mũthuri wake kana mũtumia wake, kana andũ eciragia nĩ akĩrathimo makĩmũgarũrũka. Ndũkamake nĩ Ahithofeli, na itua rĩao ti inene, matithiaga kũraihu. Ngai atarũgamĩtie Abishai. Tiga kũmakio nĩ Ahithofeli, tondũ ndũgũthiĩ haraihu, ndũrathiĩ kũraihu. Ngai atamũconorithĩtie, akũrũgamĩrie Abishai. Hau nĩ hega.
hau nĩ hega ndwĩthiĩ haraya Abishai atarũgamĩte. Ahithofeli is a betrayer. Na itua rĩao rĩa betrayal the itua rĩao nĩ rĩrĩ nĩ ta Judas nĩ kĩekire gũkunyanĩra nĩ kwĩita eitire. Nake Ahithofeli gũtirĩ ũndũ ũngĩekire no kwĩita eitire. Tondũ rĩu ũkaga akona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe arabangĩte mothe matinakinyanĩra nĩ matuĩka foolishness. Ũngĩthoma Gĩthũngũ yugaga foolishness. So ndĩrenda kwarĩria mũndũ ngoro yake no kũrĩra ĩracaya nĩ ũndũ wa Abishai. Umira ũgĩthiĩ Gafu gwetha no Ahithofeli matũraga gũkũ atĩ no nyoka ũthambagia na ndarĩ akĩrĩa nyama ndaigua igĩcama nyoka. Ũgĩtũma tũbeca rĩ ndaigua tũgĩcama atumia akorwo na athuri akorwo aigua twĩtwaga nginya akauga ng'ania nĩathikanĩirwo nĩ ithuĩ. We ndũkeyũrĩria ona ndũkemene nĩkĩo tũuga kĩrĩro tondũ Ahithofeli ũkĩrĩrio nĩ Ahithofeli rĩ andũ matimenyaga nũ ũrakũrĩria. Amenya ũtemetwo haha andũ menyaga ũranĩra nĩ kĩronda. Ahithofeli rĩ akũrĩragia nĩ tondũ wa ndeto iria araria kana maũndũ marĩa areka atĩ. Rĩu andũ aingĩ mena kĩrĩro kuma hunjia athuri atumia anake airĩtu ahũri biacara mũndũ aumagarire gũthiĩ bũrũri wa kũraya mũtũrĩre wake ecirĩtie nĩ ũkũrũgama. Baro gũtirĩ kĩndũ kĩrĩruo ta your sister kũgarũrũkĩte agatuĩka Ahithofeli kana mũndũ trustete kana mũndũ ũtũrĩte nake kana na Ngai agũteithie matikanacenjia andũ arĩa wandĩkĩte wĩra kũu gwaku maingĩrĩrwo nĩ roho wa Ahithofeli. Mambia gũkũiguĩra ũiru. Mambia gũkũbitire. Gĩtũra mũndũ ũrakũbitire nĩ mũndũ ũrakũiguĩra ũiru. Rĩu kĩrĩa ndũkanamake Ngai nĩ arũgamagia Abishai. Nĩ areka Ahithofeli arĩ no Abishai arũgama agatua maũndũ mothe ma Absalom ma Ahithofeli foolishness. God frustrate the plan of the Ahithofeli. Ngai ũguo nĩguo ekaga na Ngai ũmfrustrataga. Ti andũ othe wagĩrĩire kwĩra kĩronda kĩrĩa kĩ ng'ong'o. Nĩ magarũrũkaga magatuĩka Ahithofeli. Ti sister ciaku ciothe wagĩrĩire kũmera nĩ tũrahĩtania na mũthuri wakwa kana tũrahĩtania na mũtumia. Mũthenya ũmwe nĩ magacenji matuĩke Ahithofeli. Rĩu tondũ mena handũ ha kwĩgwatia rĩu tigana na my sister na wamwona nĩ mũkora nĩ mũmaraya ona wĩ hinya nĩwe ũmagĩrĩria. Ũyũ nĩ ndĩmũĩ wega tũciaranĩirwo nake nĩ thakame nĩ damu ya toka nĩ toke. So that what they normally do. Rĩu ũtũraga na kĩrĩro tondũ nĩ mbara cia mũciĩ. Ndwenyita sister yaku ũhũre, ndwenyita brother yaku ũhũre, ndwenyita tata wanyu ũhũre. Ndũthi kũrũgama mbere ya andũ mere andũ ndiĩkĩte ũguo marauga. Ngai adimeka gĩcigo nĩ akũrũgamĩria Abishai. Abishai marũgama makauga we know David nĩguo mauga nĩ tũĩ David. Ngai atuaga maciugo cio cia Ahithofeli tuĩke foolishness. Koguo ciugo ciake rĩ Ngai nĩwe ũtigagĩrĩra nĩ ciatuĩka useless. Mahũthĩra citacokera kĩu wega rĩngĩ. Ngai nĩwe ũtigagĩrĩra ciugo ciake ciothe nĩ ciatuĩka useless. Tũgĩtiga kũrũa nake Ngai agũtigĩrĩra ciugo ciake nĩ ciaga kĩene. Tiga gũtinda ũkĩmwĩra ndĩtagwo wa Njirũ ũkoragwo wĩtagwo wa Mbũi. Ngai mũthenya ũmwe nĩ agatigĩrĩra ciugo ciake. Ngai nĩ atua cira waku na kĩhoto. Na nĩ atua ciugo ciothe. Ũguo wĩragwo ndũgĩaga twana. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakĩri maũndũ macio mothe. Koguo harĩa ngũinĩte atĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai no arakũrũĩrĩra tiga kwĩrũĩrĩra. Okay. Rĩmwe nĩ ũinaga ũkaina rwĩmbo rũu atĩ wona ndĩna ngari njega nĩkĩ nĩ tha. Wona ndĩna mũciĩ mwega nĩ tha. Tondũ Ngai no ũrehaga tha ciake agacenjia mũtũrĩre wa Ahithofeli arũgamagia Abishai.
agatuma ciugo ciothe cia Ahithofeli ituĩke useless. No ngĩthoma wega kwanja chapter 16 iyo nĩyo yonanagia kwanja kuma chapter 15 kuma 31 hau ũguo yonanagia maũndũ mothe ma Ahithofeli makĩonanio nĩ foolishness na Ngai akĩrũgama na Daudi rĩngĩ. Okay. Maũndũ marĩa mothe marĩtio kĩgerio ma Daudi magĩtuĩka useless. Sometime Porauthi nĩ kũbataraga mũndũ wa Ngai wĩkirĩre. Ona ndũkeyanĩria ona ndũgetetere. Ona ndũkanoka wĩra andũ. Mauga ũkomaga matu-inĩ ũgoka rũcinĩ. Nĩ gũtinda ũkĩmoera atĩ etekia tu. Nĩ gũtinda ũkĩmera atĩ ũkomaga akĩrĩa. Wĩtagwo atĩ Karimoni. Ndũrĩ hau wĩtangathe Ngai nĩakũrũgamĩrĩria Abishai. Na Abishai aria ciugo iria ciothe marĩ igũrũ rĩaku ituĩkaga useless. Foolishness. Ũtuĩka ũrimũ mũtheri. Nĩ ũrimũ mũtheri. Koguo reka Ngai akũrũĩrĩre. Reke Ngai akũrũĩrĩre. Matiagirio maria kwaria no marĩaria. Matiriaga breaking. Ahithofeli no nginya arĩaria. Na no athiĩ etĩkio nĩ andũ aigana ũna. Ahithofeli ũngĩitwo nĩ nyama tiga gũtinda ũkĩmera nĩ nyama tondũ waitwo nĩ gĩtomba no makwaria. Okay. So kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwĩrekereria kwĩ Ngai mwene gũtua cira akũrũgamĩria Abishai tondũ wahota kũrũgamia Ahithofeli ũrĩa mũru gũkĩra ũrĩa ũratindĩkanaga nake. Nĩ wanyita. Tiĩka nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩiyũria korwo nĩ ndoĩ. Mũigai wa Njoroge augĩte korwo nĩ angĩikaria kĩ o mĩrĩngĩti-inĩ tekorwo nĩ oĩ atĩ thĩna wake wokire kuma mĩrĩngĩti-inĩ agĩthiĩ kwaria na mũratawe. Mũratawe akĩmũgetha ngero ya mũtu na maĩ. Rĩu kũrĩ andũ ũkire ũkeyũria I wish ndiaciarire na my sister, ndiaciarire na my brother, ndiaciarire na mũhunjia fulani, ndiaciarire na mũtumia fulani. I wish ndakirire na thĩna wakwa. I wish kaba itangĩarire. Nake ndakagiri marĩ barothi. Nĩguo. Ndakagiria. Kĩrĩro kĩu gĩtigũtũra tene na tene mũndũ wa Ngai. Kĩrĩro kĩu nĩ kĩa ihinda inini mũno. Nĩ ũkũrĩra. No Ngai no nginya kũrũgamĩrĩria Abishai. Abishai aria frustration ĩingĩraga okaga kũ frustrate the plan of Ahithofeli. Nĩguo. Tondũ Ahithofeli akoragwo akĩrora your downfall. Yeah, sure. Koguo weterere Ngai arũgamie Abishai. Eterere Ngai arũgamie Abishai tondũ we rũgamĩrĩria Abishai no na ũru. Nĩguo. Eterere ti kahinda karaihu. Ũngĩthoma hau Ngai ndatĩkire wrong. Kĩmera-inĩ kĩu Ahithofeli agĩcire Daudi nĩ athira. Kwanja amwĩraga hũthĩra niĩ ngore Daudi thaa ici. Nĩguo amwĩraga nyuma nake na Daudi ndarĩ na irio na iratũ nĩ thiru na mũtũrĩre wake no wakinya mũthia. Hũthĩra na oro rĩu nake o hĩndĩ arauga ũguo Ngai akĩrũgamia Abishai. Okay. Ndũmĩrĩri ciothe cia mũndũ ũyũ Ahithofeli no korauga nĩ Ngai Ngai agĩcitua useless. Eterera o hanini wĩgirie maithori ũtige kũrĩra. Koguo tũtiĩthiĩ haraya. Tũtirathiĩ kũraya thengio mũno tũtirathiĩ kũnaihu. Abishai atarũgamĩtie na kĩrĩa kĩmakagia Ahithofeli ndamenyaga Abishai nĩ arũgamio. Amenyaga ciugo ciake ciatuĩka useless. Mĩario yake yothe yatuĩka useless nĩguo ũragia atĩrĩrĩ what happened. Rĩu nĩguo akĩũrĩrĩria ũrĩa kwahanĩka nĩguo eragwo he mũndũ ũngĩ ũrarũgamirio wĩtagwo Abishai. Koguo no wonekane ta wĩ mũhote no tũtiĩthiĩ haraya. Ahithofeli no one ta kũhota no one ta gũkinyiria mũico ta gũtindĩkire biũ. No ũtanaikia thari rĩ ũyũ Ngai yoka arũgamia Abishai. Okay. Wow. Koguo tũtiĩthiĩ haraya. Reke agũtindĩke tu ndũkerũĩrĩre. Nĩguo
reke agoikie biũ andũ mone to thirire no Abishai akĩrũgamia Ahithofeli ndekumenya. Wow. By the way, Ahithofeli akoragwo akĩũria rũgano nĩkĩ kaende ate mĩgwĩ kaende ate kĩbari mbere ya andũ nĩkĩ kĩrathi na mbere. Tũramenya Abishai nĩ arũgamirio na agĩtua maũndũ maku magĩtuĩka useless. Koguo Ahithofeli ambaye kũrigwo nĩkĩ atarathikĩrĩrio. Arigirwo atĩ nĩkĩ Daudi atarandambũra nĩkĩ Daudi ataranjigua kana ndambia kwaga cĩ ũkambi kuga atĩrĩ kana nĩ mara ũngĩthoma rũgano rũu rũkorwo rwĩ rwa wajua rũnyitani na Psalms na Thaburi ũtheka we wika wamenya ũrĩa Ngai akĩruta wĩra tondũ Ahithofeli atigagwo akĩũria atĩrĩrĩ nduĩkire nĩkĩ kĩrathi na mbere nĩguo ngoragwo na mbũthĩ ethaga mbũthĩ ciake agakora Efurati ambagi kũhoya akĩrĩra nĩkĩ mwĩna kaũndũ kangĩ mũĩ ka barũthi o hĩndĩ arahoya akĩrĩra Abishai agatangatha rĩu gwatuĩka ũyũ mũndũ he is foolish tikana Ahithofeli maũndũ make makorwo me foolishness. Kuo tutirathi kũraihu ũkĩra harĩa ũrĩ harĩa ũkoretwo ũkĩrĩra barũthi Ngai nĩ arekaga andũ magũthekerere wĩ mũirĩtu no mũthenya wa ũhiki waku kaĩ nao magagũkua magũcenjie rĩtwa matige gũgwĩta Wambũi matige gũgwĩta Wambũi magwĩta mũhiki. Okay. Gĩka nĩ mũirĩtu wothe acenjagio rĩtwa ũkoretwo Wambũi mamwĩtaga mũhiki. Mũthenya wa ũhiki rĩ nĩ video magwĩta mũhiki. No nginya magũcenjie rĩtwa na maciaria mũno na ti kwenda no nginya magwĩte ũguo ona magũthũire atĩa no nginya marĩte na rĩtwa rĩu. Tuoka kũgĩra mũhiki tuoka kũruta mũhiki na makoinĩra na matakwenda we makĩoya mũhiki ta ũyũ mamuonĩra kũ makĩgũthiagia ndirathi ũkĩhũragwo mbica ũtaramenya cirauma kũ. Rĩu andũ mariria maragia ingĩ Abishai arĩkia kũrũgamio there is a new name. Wow. There is a new name. Okay. Nginya nĩ akũreka andũ mari igũrũ rĩaku ũyũ ndarĩ ũndũ ekaga ndarĩ mbere ndarĩ thutha no mũthenya ũrĩa magoka to testify the goodness of the Lord no makahehanĩrĩra ũyũ nĩ ũrĩa twanagĩrĩra ũhoro wake. Wow. Koguo Abishai nĩ ararũgamio na arũgamio Ahithofeli ageta nĩ Penina nĩ kũriganĩra ta Penina koguo ndagakũmakie ũcio kwa ihinda inini. By the way nĩ gũtirĩ handũ hangĩ Penina andĩkĩtwo ona Ahithofeli andĩkirwo thĩinĩ wa Psalms na Psalms nĩ ta kũmugĩra kwa heri. Okay. Koguo no ekwagwo no gũtuĩka irrelevant. Okay. Wow. Tika mũrori nĩ ũranyita ũrĩa tũrerwo Abishai arũgamio Ahithofeli kĩrĩa gĩothe arĩtie gũtuĩka useless. Maũndũ macio mothe arĩtie matirĩ handũ megũkorwo make sense matũ-inĩ ma andũ. Koguo no wega we ũragĩtũthikĩrĩria tiga gũtangĩka mũno nĩ ũrĩa Ahithofeli atambĩtie kana arauga kana araria. Beta ũkwatĩ harĩa Abishai arĩrũgamĩra basi ũndũ ũcio wothe no atuĩka useless na riboti ingĩ ciambĩrĩrie. Good. Na ndeciria kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mathaa maitũ ndona tũthomere mũhari 15 kũrutia mũhari wa 31. 15 verse 31. Haya. 15 verse 31. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe akĩhe Daudi ũhoro akĩmwĩra atĩrĩrĩ,
Ahithofeli ndundu-inĩ ya njũkanĩrĩro ya arĩa mena Absalom, nake Daudi agĩkĩhoya Ngai akiuga atĩrĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũgarũre kĩrĩra kĩa Ahithofeli ũgĩtue ũrimũ mũtheri. Ndikano anyita kiugo kĩu. Ũgarũre kĩrĩra gĩake gĩtuĩke ũrimũ mũtheri. Imagine mũndũ ũraiguĩkaga no powerful agatuĩka nĩ ũrimũ mũtheri. Abishai arĩkia kũrũgamio. Acio marakwaragĩrĩra ũgatuĩka nĩ ũrimũ mũtheri. Kĩrĩra kĩao gĩothe gĩgatuĩka nĩ ũrimũ mũtheri. Kĩo ndĩrera mũndũ wa Ngai tiga kwĩyũrĩria. No hanini tu Abishai arũgame. Nĩguo. Na ndũkethere Abishai, reke Ngai akũrũgamĩria Abishai. Wow. Ndarĩkana rwĩmbo rwa mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe ũrĩinĩte kwa Ibrahimu nĩguo gwĩka atĩa? Gũciarwo kana. Kwa Ibrahimu nĩguo gũciarwo. Josephat Macharia. Koguo Ngai nĩarekaga andũ acio ndundu yao ĩtũngane, magakwarĩrĩra yothe magacoka makĩmatua nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ ũrimũ mũtheri. Okay. Yani kĩrĩra kĩao gĩothe gĩatuo nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩho ndera mũndũ wa Ngai abotige kwĩyũrĩria, abotige gwĩtetera. Tigĩra Ngai, na Ngai no ũrutaga wĩra ũcio. Na arĩkia gwĩka ũndũ ũcio na ti ihinda inene na gatĩna kau kaũndũ-inĩ kau. No ga season-inĩ kau. Noko arũgamire Abishai na agĩtua kĩrĩra kĩa Ahithofeli na timu yake yothe nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ ũrimũ mũtheri. Okay. Ndũkũrĩra rĩngĩ mũndũ wa Ngai. Kĩrĩro gĩaku gĩkinye mũthia. Gĩconoko gĩaku na gĩcambio gĩkinye mũthia. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩagakũrũgamĩria Abishai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Ndũĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ barũthi Ngai angĩthinga kĩhana Abishai. Tondũ gĩũkaga go silent kĩrĩra gĩothe kĩa Ahithofeli. He can do anything. Okay. Ngai no akũringĩre kĩama kĩmwe gĩa gũkiria tũnua tuothe twa Ahithofeli. Ahithofeli ndakiragio na njũgũma. Nĩguo. Kũrũgamagio Abishai. Rĩu ndũĩ nĩ Abishai ũrĩkũ ũngĩrũgamio. Arũgamio gĩconoko gĩaku nao maũndũ marĩa mao mothe magatuĩka kĩ? Nĩ ũrimũ mũtheri. Ũrimũ mũtheri. Wow. Arĩa maugaga ndũgaka gwaku, ndũgeteithie, ndũrĩ mbere, ndũrĩ thutha. Ngai akũringa o kĩama kĩmwe arũgamia Abishai. Kĩrĩra kĩao gĩothe gĩgũtuĩka ũrimũ mũtheri. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo Ngai angenagĩria. He is so faithful and so gracious. Sure. Good. Gwĩcia tũgũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda. Tuge atĩrĩrĩ, Abishai nĩ akũrũgamio. Na arũgamio. Tũrorũgamĩria Abishai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ gũkũ Kenya kana Afrika. Tondũ arũgamio kĩrĩra kĩu kĩheanĩtwo gĩgũtuĩka to mũtheri. Tamaka. Kĩu gwatuĩkire ndũkagĩa twana. Nĩguo. Nĩwe ũkwĩnyitĩra twana. Kĩu gĩatuĩkire ndũkahika. Nĩguo. Kĩu gĩatuĩkire ndũkegwatĩra kĩndũ gĩaku. Nĩ ũkwĩga atĩ. Ngai arũgamia Abishai acenjagia kĩrĩra gĩkĩ kĩngĩ gĩothe gĩatuĩka ũrimũ mũtheri. Nĩguo. Agatua gacira na mamũrĩka. Kabanga gĩtuire tũhũ handũ horimũ. No tũtiraga kũbanga gũthondekera Ngai. Nĩguo. Ngĩciria tũhoe nĩgetha tũrĩkĩrie hau. Ngai tũhoe. Ngai witũ mũrathime. Ngai tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa tũrathimĩire Mwathani atĩ nĩ watũrũgamĩire Abishai Mwathani. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũrũgamĩrie Abishai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani.
we nĩwe ũconoraga Ahithofeli, and I decree, my Father, the season of Ahithofeli is over in Jesus' name, and their wickedness and their evil. From today I decree it is the time for Abishai, my Father, arogamio nĩ tondũ witũ Mwathani, nĩgetha gĩconoka na maithori na kwarĩrĩrwo gũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wauga Mwathani ũtugaga maũndũ macio mothe mangĩ irĩra ciao ũrimũ Jehova, kũrĩa andũ kũmarũgamĩrĩra Abishai, akorwo nĩ kĩrathimo, ũkorwo nĩ wĩra, ũkorwo nĩ ciana ciao Jehova, na nĩgetha mĩario ĩrĩa manarĩrio Mwathani ĩtuĩke foolishness, na kũgĩa na rwĩmbo thĩinĩ wa mĩciĩ yao na nyũmba ya Mwathani. Ona ithuĩ Mwathani nĩtwerekereirie na kũrĩ we, ona aya othe matũrigicĩirie haha Jehova, ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, marũgamĩrĩre Abishai o ũmwe witũ nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa andũ tuonire tarĩ arata Jehova, tũkĩmahe ngoro citũ. We never knew their Ahithofeli upon our life. Angĩ tũkĩona Mwathani ta makwendete mũno, and they were not Ahithofeli. Mwathani ndagũthaitha twerekereirie na kũrĩ we, tuona tũkiumagara, grant us journey mercies. Mwathani twaneana ciana citũ, twaneana mawĩra maitũ, ũtungata witũ moko-inĩ maku. Ũtũrũgamĩrĩre Abishai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩa ũtugi na rĩa ũthingu. Abishai no akorwo kĩrathimo Mwathani, no akorwo kĩama Mwathani, na nĩkĩo twagũkaĩra nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Arĩa othe maragerera maithori-inĩ na kĩrĩro-inĩ gĩkinye mũthia, marũgamĩrĩre Abishai, ndarĩkania mũtumia ũcio ũrenda ciana Mwathani. Rathima nda ĩno Jehova, nĩgetha weherie mĩario ya Ahithofeli Mwathani, kũrĩa andũ marenda kũhikana na kũhikania Jehova. Thengiũ nĩ tondũ Ngai, kũrĩa andũ marakũbatara na njĩra nyingĩ, angĩ matirĩ mawĩra na menja wa bũrũri Mwathani. We pray that you may grant them Jehova mercy. Ũmarũgamĩrĩre Abishai, ũmahe mawĩra Mwathani, nĩgetha kĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩbagĩtwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao gĩtuĩke tũ mũtheri ũrimũ. Watwĩra tũtikaarĩra rĩngĩ Jehova, nĩũregocithia na mbara cia Absalom na Ahithofeli nĩ irakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Na ngwĩhoka atĩ nwanyita ũrĩa twahunjire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa maandĩko macio twathoma ibuku-inĩ rĩa Samueli, na ngũkĩhoka atĩ Ngai nĩekũkũrũgamĩrĩra Abishai nĩgetha kĩrĩra kĩa Ahithofeli gĩtuĩke tũhũ mũtheri. Sure. Maandĩko moigatinie. Tũkũrĩkĩria hau, na ũngĩenda gũkĩarĩria na ndungata ĩno no ũmũkinyĩre na namba ĩno ya 0710 180 200. Namba yake ndacenjetie, namba ĩrĩa ũgũkinyĩra Pastor Ngero nayo nĩ 0710 180 200. Namba ĩyo noyo ũgũkorwo ũkĩmũnyita nayo nginya mahinda-inĩ maya. Mwandĩkĩre ndũmĩrĩri hau kana ũmwarĩrie anytime any minute, nĩgetha rĩu nyite timu yakwa ya Studio B ũgeni, kandĩmekaribishe nĩgetha ĩrũgame o harĩa. Timu ya Studio B ĩrũgamai harĩa. Mũthĩ na timu nene mũno, yokire na delegation yothe kuma kũrĩa mũtũra nĩ mũkwandĩkĩire apology na mũtiona karatathi mũkũigĩte. Reke ngaribishe delegation ĩno nĩgetha ĩtwĩre nĩ atĩa ũngĩ tũgwĩka, tondũ nĩ twakĩrĩkia gũkĩheo kiugo nĩ mũtungatĩri, na gũtunyĩka maiki kidogo mũtungatĩri, nĩgetha negererie delegation ĩno ya Nairobi. Karibuni sana, kajikare gatagatĩ nĩgetha kĩgaka to nginya ikare thĩ. Kũnyitĩre gaka. Good, nĩgĩtũgeithie. Ndamũgeithia eroreri ya Barũthi TV, njĩtagwo Phyllis wa Pecheta Properties. Yes. Pecheta Properties nĩyo marehete gũkũ. Mũrona ũrĩa kũhana, kũndũ kwĩ green. Tũkire gũcera gũkũ. Yes. Mũno tũgĩceragia nginya mũndũ wa Ngai. Rĩu matũra ma Ndakĩmoĩ. Haha hetagwo Shauri Moyo. Shomela. No he handũ tuona mũciĩ wĩ haha kĩenda ndona wikia ritho. Mũthaka mũno. Ndakĩona ũrĩa wikia ritho ndona. Na tondũ nĩanjĩra ũhoro wa kũndũ gũkũ mũno rĩ, ndeciria no ecirie ũhoro wakuo. You never know. Yes.
Riu ni tumureheire mugunda uyu wetagwo Bahati Gardens. Yes. Malindi. Na niguo turamwenderia eka, not even a quarter kana kitu, muramurehera an acre. Bethe turegire tukumenderia acres. Tondu muguna agite Burundi tutirarenga. No ni turonire ari wega riri. Na dika ni turi kuni kurakura bebe muno. Kundu kuraga bebe. Ari uragiciona kuria. Thaka muno. Na of course nejo turi producer ni gukorwo akimukapture mbica wega ri. Ni kumune bebe kundu guku gugwitwo Malindi gikuyu kiria gikuo mianere ya Marereni mwere twendia Saragate uthie na kuria Maraba guothe ni bebe. Ni bebe nyingi. Na koguo tunginengera mundu ikari apart from kuhanda bebe gukire maundu maingi muno angika tondu ni makio guku ni gwotari. Na mundu ena eka igire ithatu ithe ndugukiona ayo ni space enough. Na nona karuti gaka tugiuka kuma haria bara-ini nona uria hokete harite wega. Harite wega bara ni thaka muno. Dubai ya Kenya na haha uguo. Njerauga Dubai iri haha na nema urona iria. No uri hatari na meri umuthi no ri haria nema. Exactly. Yes. Riu na no ga hiyo giturekeka atumire wicirie kwendia acres tofauti na aria. Nire tondu ni Malindi Magarini. Yes. Nona ni wega mundu akirima eka ngima. Handu ha guka kurima kindu ni kana hafa nika kana quarter. Nona eka ni njega. Handu ona ungiaka nyumba na wakire mundu waku wa wira kana mangiona mansion iyo na barothi no macerithĩirie utaramonia nyumba iria ciakĩtwo na hau. Ona tinde macerithĩirie. Nĩ ngũrora ũhoro ũcio. Nĩ ngũrora ũhoro ũcio. Yes. Na no wega ndĩmere atĩrĩrĩ. Nona mũgũnda ĩka. Tũraria ũhoro wa buroti 8. Nĩguo? Buroti 8. Yes. Na buroti 8 ti kindu kinini we utwikite ate ci handu hamwe we wike. Aca. Village re. Maybe no wega hi tukimenya atiriri. No ina mugeni hana no wega mweke introduction before tumahete ndeto icio ingi. Tuni ni ngwenda o mundu akuire ika yake. Eguo. Na ika ino ina kirathimo tondu riri. Gukuruko mutungatiri arahunjirie. Ria bere. Kuma baguthie Karivu. Kuma baguthie Karivu guku niku arahunjirie ria bere. Na nona ni acoka kuo ria keri. Ni acoka ringi. No muhaka hakorwo he kaundu kega. Na guku ni kuiga ni akorwo ambica-ini ararugamio. Koguo ria moigaga Ahithofeli we oigire ndungigura buroti kana ndungigurira gatiri. Ambica iria ithe migambo yothe ndikwaga kiane. Niguo. Ndungigura ndungihota. Au nema. Yes. Yes, riu twe wabici yothe haha. Yes. Ndenda kumu-introduce ra manager wa diaspora. Nigetha mwoka office. Mukonaga uria murikoraga. Ndito hari mundu uraugite ati wabici ciao ni mari. Niwirirwo ni ku wabici ye haha. Ni yarie. Very good. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Njitagwo Nũngari. Yes. Na ngoragwo ndi diaspora manager wa Pecheta Properties. Very good. Tugikwendageria migunda kundu gutiganite. Na riu kuringana na uria riera riaikara. Bahati Gardens, Malindi, Kilifi County. Yes. Nikuo twambite hama. Ukija mara hiyo ni ukwigwatira ika. Yes. Na tutirakwenderia na thogora ati mbeca nyingi. Egukuhe Ni gukurora murimi munini ciringi 500. Yes. Tugakunengera mugunda. Riu ucio ni mundu wa cash. Yes. Riu no wambe tuhe ciringi 150. Thini wa mieri 3 ri urihe icio ingi ucio ni mundu wa cash. Tegai toka ihari ai. Yes. Kamera no yakwa ndie kumigangirire pa igutie kwa tatuina mete ai. Ugama ihari. Ini. Tuthame tuonie andu mugunda. Nigetha riri mone mugunda. Makiona twi bara-ini. Nigetha ukimera ati tuhutitie barari. Makiona nduthi icio iragamba ai. Ona meri ciakia. Dini maendo ni ciakia matawa. Kwega. Tondu producer ria tutigire mwana uria ri arathiurukania na nie. Ngatiga ngeona ndi iguru wa kamera. Yes. Riu tukugaga mugunda uyu. Yes. Eka imwe. Wo ukienda tugukunengera na ciringi 500. Koguo eka imwe ni 500. Yes. Na eka imwe tuigaine na buroti 8. Yes. 500. Wow. Koguo baruthi by the way. No menya ithuĩ tũrĩa kuonjorithia. Tariu we ndĩrakĩona ũngĩigithia 1 acre.
no menya ndakwenderia riu niwe ukumenya uria ugwika nayo riu reke ngwire nä babatie kå nyita å geni gå kå ithuä twakinyä gatende na ithuä nä kå maka tå ramaka tondå rä u rä ithuä no kuongerera na nä wamenya he kä ndå Phyllis anjä rire ndugirä tie kuongerera acres no tumia ndå kongerere hau rä anjä ra atä ri ongerera biå kä ndå ngå kå giria kuongerera no atumia na rä u niä kaä ngå kä rega rä u niä no gä njä njoe ä kengä athondeke wega niä ndingä rega eto tau no akorwo hihi no kwena Mother's Day no akire ogwo igatirä no korwo ndå rä mother rä grand mother rä tondå onake no mother rä no anjä atä rä rä tondå wä na mami wanyu rä twä no å kä må gå rä ra ä ka menya å rä a ngå gå banga nä sawa gå cera å gendi yendi ukamwira mami tuthii ugendi tari no Phyllis ugura muona haha akikianira wiguga atiriri andu athie matie na aciari moige o mundu ego surprise mami wao na ika uiguo heka jamu amehereria niguo na niguo you never know tondu hoa uthie mutai na mami o mundu arugamire barothi akorwo ike o murendia matano riu nie ni nguera mami witu nigetha Phyllis nake ri athie hari amenye uria gwika make sure ati mundu roera mamu wao ika ni undu wa Mother's Day tondu niwe kana kende mwire andu Ngai mami ni kiheo kia goro na rĩngĩ no ũkorwo mamu wanyu nĩ ahurũkire tondu ndĩraria na andũ hihi mamu wanyu no akorwo atarĩ ho no he mũndũ wĩtaga mami he mami wa kĩroho he tata wĩtaga mami ũrĩa mwatigĩirwo mwerwo nĩ bamĩrĩ rĩu nĩwe tũrĩtaga mami he mami mũkũreri ũguo ndũkanoige ndũrĩ mami he mami mũgũciari mami mũkũreri mami ũrĩa woima mũrĩmo ũgaga kuona na niĩ ngeraga gaciĩ kwa mami witũ ũcio ũngĩ mami mũkũrũ mami mũnini koguo ndũngĩgwatia na ĩka ici ciĩna taito o ĩka na ndũgirĩtio kũgũra ĩka igĩrĩ cia hamwe kana ithatũ kana ithano cia hamwe na nĩ hinya wigue mbũ ũkĩenderio ĩka 500,000 gũkũ by the way nĩ hinya mũno nĩ hinya kĩo hĩndĩ ciothe wona kũringana andũ aingĩ aya maratũgũrĩra mĩgũnda itũ nĩ tũgeragia ona ithuĩ tũkona nao nĩ meyonera kĩndũ andũ a Ngai kũndũ gũkũ nĩ gũkorwo gwĩ very fertile mũno ndereba ũrĩa ũtũkuĩte rĩ nĩ amaka mũno ngwĩciria ndakinyĩte na gũkũ ndĩgua nĩ athiĩte mĩena ĩrĩa ya Hell's Kitchen no ndakinyĩte na gũkũ nĩ akorwo gwĩ kũndũ fertile mũno tondũ mbembe iria akora cihandĩtwo ruti icio na nĩnjũĩ tondũ mũndũ witũ wa video nĩ egũkuĩra video icio ciothe nĩ agakuonia mbembe iria ikũrĩte gũkũ na kana andũ aya no maririkane nginya tũkĩendia na kũu twendege na gũkũ Marereni kũu guothe kwarĩ mbembe tondũ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ndũĩ to nginya atĩ ũke atĩ ũhande ona ũkiuga ũhandĩrwo nĩ ũkũhanda karĩ andũ igana na makĩrĩanĩrwo irio Nairobi wengi sana handũ hawiga mũgũnda ũguo na tondũ mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro rĩ ndũke ũirige ona no wĩkĩre gaperimeta gaku no konto ũcoka tũkĩwiriga wothe ithuĩ no no ũke wĩkĩre gaperimeta gaku ikia mũndũ kuo handa nĩ hanagĩrwo irio Nairobi andũ makiuga economy Nairobi atĩ nĩ ĩrambata rĩ maramũria kũ tari mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ na nĩ ũkũrika nginya hĩndĩ ĩyo tũgĩtũrĩ gũkũ kwarĩ mbura rĩ andũ mahandĩte atĩa no kũrĩ mũndũ no ĩgĩitĩka ndarĩ na rũu koguo gũkũ mũndũ wendaga ũrĩmi nĩ tiki mũndũ wendaga ũhoro wa mĩkawa thiĩ kana ma noti tiga nĩ harĩ gabarabara gaka gatarĩ rami kuma harĩa twatiga rami distance from there to here is less than 10 minutes nanyita kuma hau gũthiĩ Marindi rami na tũraria ũhoro wa kumĩrĩra ũngiuma haha umĩrĩra harĩa gabara kau tũingĩrĩra rĩ wĩke mathabu maku kuma hau ka mũndũ wothe wĩna idea ya ũtari ũmenye barabara ĩyo nĩyo ĩthiĩte Hell's Kitchen so meaning no wake mũkawa no wake holiday home no wĩke ũndũ wothe na and especially mũgũnda wacoka waingĩra kĩrathi kĩa ĩka rĩ that is an enough space gwaka nginya kagetabi na no akimenya gũkũ ũtari-inĩ ũguo ũrakĩrĩa rĩu rĩ na tondũ njũĩ no korwo hihi wanagia na mweke wa kũgũra buroti ndũrĩ wona mweke wa kũgũra ĩka nĩkĩo Pecheta maraingĩria ithenya-inĩ maroiga atĩrĩrĩ barothi reke tũnengere andũ acres of lands nĩgetha mũndũ ũkuo nĩ ekwĩguthĩra ciake ĩka ithatũ sisi tunampatia na mũgũnda ũyũ wĩikarĩte wega mũno nĩ mũgũnda ona in fact ona thaa ici tũraria ũguo nĩ ũrarĩmwo hena andũ tũreria rĩmai kamũiria tũrĩkĩtie kwendia tondũ mbembe ici gũkorwo igũrũ
Exactly. Nĩ hĩndĩ ũrambirie kũrĩmwo. Na acio nĩtũkamonia nĩ kũhandĩtwo mbembe. Hena tũrerie mahande mbembe. Tũkĩrĩkia kwendia makĩgetha. Tweheranĩrwo ũguo. Nawe ũinũke na mĩtungo makĩrĩkia. No nginya tũkaheo mbembe tondũ rĩrĩ. Kĩrĩ sample. He kaũndũ wariganĩrwo. Mũgũnda ũyũ harĩa kĩanda hena rũĩ. Ndumere mũndũ kwenda kũrĩma na njĩra nyandandũku. Atĩrĩrĩ na harĩa kĩanda rĩ, no ũhote gwĩbanga wega. Tondũ rwambe kũrĩ andũ mendaga kũrĩma mĩrĩmĩre nĩ tofauti. Ona Nairobi mĩrĩmĩre nĩ tofauti. Kũrĩ gũkora handĩte ngojeti, ũngĩ handĩte brokoli, ũngĩ na nyanya cia greenhouse na kamongo. Exactly, so mĩrĩmĩre nĩ tofauti. Ũcoka ũkore ũngĩ kĩna ngobu handĩte cangi. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ndatema, mũtungatĩri ndahandaga waru. Thitima ĩgerete haha ĩ ha igũrũ. Gũingĩria nduma, no hau mũrona, ona nĩ marona waya. Na hau nĩho bara ĩrĩ, bathĩ mũgũnda ũhutĩtie bara. Ũhutĩtie bara. Ndereba nĩwe wĩ harĩa igũrũ ũrĩa mũrona hau ũguo. Ũcio nĩwe ndereba. Na nduthi ĩyo mũrona ĩkĩhetũka hau nduthi ĩyo ĩ bara-inĩ. Mũgũnda ũcio wambĩtie hau tondũ ũhutĩtie barabara. Rĩu andũ a Ngai rĩ, reke tũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo namba ya thimũ ĩ. Nĩgetha mũndũ ũkwenda ĩka rĩ, na ndanjokerie ngatho andũ arĩa magũrĩte. Let me appreciate akina Recho na arĩa angĩ othe maigĩrĩire ĩka. Na tareke ndĩmwĩre kũgũra ĩka rĩ, ta mũndũ nyitanĩirio ĩka igĩrĩ rĩ, angĩkorwo ndĩtĩa ndĩ na mburoti igĩrĩ rĩ. Ĩno ĩka rĩ, do you know, sorry to say so, no Phyllis kona ũririkane tuoka gũkũrĩa mbere rĩ, tũgetha bacon rĩ kana nĩ njĩkĩre rĩ, nĩtwatangĩkire mũno kũruga, nĩkĩ bacon ciraraihĩrĩria. Tũmenyete kũrora bacon cia buroti. Oi mai. Rĩu tũrige kwa atĩrĩrĩ. Tũrona bacon ĩmwe harĩa. Tukarigwo angĩ oku tukarigwo atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa. Tũngĩacoka kũrĩa rice tũmenyerete buroti. It took us time. Yes. Andũ a Ngai, oya namba ĩno 0798008008. 0798008008. Oka inbox ngũikĩrie mabu wĩgũrĩre ĩka. Raigua, ti wĩgũrĩre mũgũnda, wĩgũrĩre ĩka. Na 500. Ũcio nĩ mũndũ wa cash, tũmũhete mĩriga. Ĩtatũ. Nake wa installment nĩ 600. Kamwe mĩriga. 5. Mĩeri 5. Deposit yaruta kĩ? 150. Peke yake. Rĩu andũ a Ngai, kwĩna Mother's Day. Ndũ surprise mami wanyu. Surprise mami wanyu. Tondũ ndangĩthũra rĩrĩ onake ũkora na tareke ngwĩre ũmũthĩ ndakinya airport rĩ harĩa tũnyuaga cai he mũtumia ũngeithirie kono wonire ndĩ hau kaunta-inĩ. Mũtumia ũcio njĩrire akoretwo na niĩ ndimenyaga nĩkĩ ngwĩciaga karĩ atumia mũnjĩndoragĩra mũrĩ oike. Tũninyo kũrĩa ngĩrũgamio nĩ mũndũrũme. Harĩa ndagũrire nyamũ icio ũrona. Mũtumia ũkoragwo hau maridi nĩwe ngwĩcia mwendia njorua ira harĩa hacimba rĩ na thutha rĩ. He mũtumia mũgĩkũyũ wĩ hau anjĩkaita gũkũ more than 15 years. Ona ũcio anjĩrie gũkũ more than 20 years na magwetha kũndũ mũgũnda mũnene mangĩaka nao. Agori hau kaunta-inĩ anjĩra ndĩrona tũramenya mũthuri wake ndangĩmenya no mũtumia nĩ aramenya. Ndakĩrigwo kwĩcia atumia nĩ maingĩte mtandao-inĩ mũno. Rĩu kĩrĩa kĩngenirie nĩ rĩrĩ, gũkũ nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩingĩ mũno. Kĩingĩrĩte gatena tene. No rĩu kĩrĩa tũrehete na nĩkĩo kĩingĩ. Rĩu ũyũ ndagũra nyamũ ici akwanjĩria atĩrĩrĩ, na inyuĩ barothi mwĩre andũ acio mũrenderea mĩgũnda moke make gũkũ. Mere moke tũtheremie gũkũ. Mere moke rĩu indo nĩ cingĩhire. So nĩkĩo ũrona tũkĩambia rĩu kwandandũra tũkambia kũmwenderia acres nĩgetha mũke mwĩke maũndũ manene. He mũciĩ wangenia mũno twahĩtũka haha. Mũciĩ wa mũndũ wakĩte mũciĩ ta ĩrĩa twakaga Nairobi mĩnene agacoka akaiga ngũkũ. Ndikana muona gũka ndaciona ndĩ wike. Rĩu korwo mũndũ ũrĩa ũragũra haha no oke one ũcio ũrĩa ekĩte. Let me tell you, angĩka exact. Rĩu andũ a Ngai ndiũĩ niĩ ngũmwĩra atĩa taheana namba ya thimũ Madam Phyllis. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 342 987. Mecokere rĩngĩ nĩ 0725 342 987. Na no tũheo ya office. Heana namba ya wabici thaa ici. Namba ya ofisi ni 0116 00 22 11.
11. Hiyo ndio namba. 0116. Yes. 00. 22. 11. Very good. Yes. Andũ Ngai, he ũndũ ũmwe ũngenagia na Malindi, ndiĩ ndamwĩra. Tondũ Malindi nĩ kũndũ kũmwe niĩ ingĩũka njiguaga ngoro yakwa ĩna thayũ. Niĩ ndirĩ mwendi wa Mombatha. Madam Phyllis nĩ ũĩ we nĩ wendete Mombatha mũno, no niĩ nĩ ngwĩra reke njikare tu Malindi. Tondũ Malindi wa mbere gũtirĩ kĩũrugarĩ ta kĩrĩa kĩa Mombatha. Na nĩguo mũndũ aiguaga kinya. Njũria mũtugatĩri nĩ agũkwĩra. Ona ndereba tuma nake mũikari wa Mombatha. Mũrie tofauti ya ũrugarĩ ũrĩa tigire Mombatha na ũrĩa wĩ gũkũ. Na nĩkĩo ũrona gũkũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wĩ igũrũ as compared na Mombatha. That is number 1. Kũndũ gũkũ wenda nginya nyanya njega nĩ ũkũmĩona. Kũndũ gũkũ wenda itunda rĩega nĩ ũkũrĩona. Kwanza pineapple. Exactly. Kwanza ikũraga gũkũ. Nĩguo gĩkona handũ harakũra itharũ na hagakũra mbembe. Toria mũtugatĩri ga Nyandarũa nĩ gũkũraga mbembe. Mbembe cia Nyandarũa rĩ igera kĩũrũgia atĩ ngagathwo rĩ heo ng'ombe. Ikoragwo irĩ cia ng'ombe. Exactly. Eni no ũngĩkona handũ hothe harakũra mbembe na ĩgathandũrwo ũguo na ũmenye mbembe cia thaa ici ũmenye thikũ cia andũ marahanda mbembe cia mĩeri 4 na mĩeri 3 koguo iragethwo tene. Nĩkĩo iguo no tũramwĩrire we handai kamũira tũrĩkĩtie ũkorwo wagethwo tũhe sample. Nĩgetha sample iria ciacuuragio kũrĩa itara nĩgetha tũkahanda rĩu cio kũu gũkũ. Icio tũrorereirie igũrũ. Mbembe ingĩ cihanaga cia papo. We mũndũ ũrenda mabu nĩ etie mabu nona nduma nĩ ingĩrire. Producer ũrĩa wĩha producer ũko tũmũrĩkire. Hiyo simu yako inaweza tumulikia? Tumulike. Tumia simu yako vizuri. Mulika na zote shika. Yes, sasa si unaona. Yaani na ndio ndoke tumulike. Unaona studio ni studio. Yagira ni tuwakana. Tukihinga studio ni kina mathati mathiru. Ona BBC makĩrĩonja magĩtwĩra ũhoro wa Hamuz. Andũ Ngai tharega inde mwĩre. Tough times ahead. Tondũ maũndũ ma ũrona ma Strait of Hormuz na bara icio iroka rĩ nĩ ira destabilize economy itũ. Economy itũ yatuĩka destabilized rĩ gũkagĩa na thĩna wa ũhoro wĩgiĩ irio. Tarĩu andũ ndĩramera moke magũre ika ta ici no hande mbembe ta icio tondũ nĩ irakũra. Wa gwĩka ũguo rĩ indo ici tũrerwo ndithũrũ nĩ iragĩa goro na betũrũ nĩ ũndũ wa manyamũ macio mabara macio rĩ. Haya gũkũ ndũrahanda na ndithũrũ. Aca. Iganda nyingĩ nĩ igũkinya handũ cirĩmwo nĩ cooperate nĩ ũndũ wa kwaga ndithũrũ. Tondũ nĩ ĩgĩire goro. We nawe harĩa ũngĩũka tũkwenderia ĩka woe ĩka ciaku ũnyitithanie ta 5 we ibangage. Bado unalegea. Nĩ tondũ nĩ wega tũmera nũngarie atĩrĩrĩ. At times ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ nĩ nyonete andũ aingĩ makĩrĩma na gũkũ tondũ nĩ kũrarĩmĩka na irio ikambata rũgongo na ndũĩ to nginya no ciambatie rũgongo no hande gũkũ ũgethe no ciendie mbeca igũkore na arĩmi arĩa aingĩ njũĩ nginya Nairobi mena tũindo matirangaga mũgũnda mokaga kũrũgamĩrĩra mokaga makarũgama harĩa no mũrarĩma ndona ithakarĩte mĩthuka nĩ yaumĩra ciragethwo rĩ agoka mũthenya wa kũgethwo rori itikĩre bara no tũthimũ gũkũ twa Nairobi mũrigo nĩ hĩndĩ tũrawĩkĩra rori batarĩ ahutie mũtĩri koguo andũ matige ũthayo wa rĩrĩ karothire ũrĩ kũu ngari marĩ ndĩthia Malindi thaa cigana my friend. You don't ndũrabatara gũka we ũroka na ndege by the way mũndũ agwetha ake kanyũmba amũikaragĩrie mũgũnda na andũ arĩa mararĩ. Exactly. No na mbura ĩyo yakuga atĩ nĩ ngũta ũngĩmaka mũno yũkĩte gũkũ ĩkũruta wĩra ũmake atuĩke gatinga. Exactly. Gatinga no nĩkĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ atĩ ũrĩmi no nginya we mwenyewe ũtuĩke involved direct atĩ nĩ woroka na icembe. To mũhaka. Hapana. You just need to have money. You make money. Rori icio rĩ ti ciaku. Mbembe icio ũrahanda ti ciaku. Andũ aya woka nao ti aku. You are paying them. Ũgũre mbembe mahande marĩmĩre magethe rori tware mbeca nĩcio ciaku. Yes, exactly. Nini ingine unataka? Ningĩ ciringi rĩ ndĩkĩmũrĩkithagio na ĩngĩ. Very good. Ciringi mũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ. Ĩni. Andũ Ngai tũkũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ ngenda gwĩka ũhoro wĩgiĩ ũtarii. This is the best. Gendi. Andũ igua guo tondũ wa rĩrĩ nĩ ndutaga mawĩra ma B&Bs for your information na Malindi nĩ kuo kũndũ kũrĩa ndĩna interest nene mũno na niĩ ndiaragia ũhoro wa Mombatha by the way. Ruta wa iskia ndikite ndanageri kũrio area ya Shanzu Nyari ndiendaga
ona terazo ingitua kumirehe Malindi tondu Malindi ni njamanetie mikawa ire tuthia na kuria Premier na Breeze Point ni njamanetie na atumia ingi agikuyu marari maginya barabara ino ya Maraba wengi sana na ngiona ni andu magihikitio ni athungu koguo Malindi kuri potential nene muno ya biashara anikio ngoro kambuni iria ciothe cia migunda cia Nairobi nyingi 90% irendia Malindi ti Mombatha. Yes, find out thie gwi kambuni iria woi nene cia migunda marendia Malindi why tondu gwi kindu kiega kiroima Malindi ni twanyita na andu a Ngai riu tekai wega muoe namba icio cia thimu mundu ukwenda ka ika ri oke twaranirie tondu iko ni gukwenderia ika 500 ri kigiria gia kuoya ika 3 ri taruta imagine no ngari angikorwo mundu wa installment ya heo mieri 5 ri handu ha kugura ika imwe na kigura ika 3 I know. Tukumuhe ihinda. Yes. Na niĩ njĩra mũndũ atĩrĩ barothi tariu ri wa ika imwe ri ĩrenda kĩgũra matandatũ na installment arĩha mĩeri 5 tariu ũngĩoya cia 2 ri ũnje barothi mĩeri 5 rĩko tanginyongerera wiki 2 tondũ ndo ya ika 2 gwĩkũnũhĩra kĩniĩ ndigĩkũnũha tukumuigua. Yes, ono nginya barothi aceke njoe ika 3 ũnginyĩria installment mĩeri 6 ngũrega nĩkĩ niĩ ngĩ na bata ũke ũgĩe na kĩndũ haha na waigua ndũkũhanda ũnjĩre hande niĩ ndĩage indo. Yes, hii mama ni kujipanga my friend. Kushikanisha. Ona tuburi no aige we ndona mburi mburi no aige mburi tondu tari Christmas ni ndironete uria muratangikite mugietha tuburi atiriri ona na wanyu hingeire mburi ekaine ni toya scenario ni ndagura eka 3 ucoka ukingire ku arafu mwene mugunda ucio ambia kwire atiriri ndanyendetie ici ndakuhe rutha rimutha kuona mburi afu nona kamugunda kahutetie bara thitima ni weno koguo no kuingiria areke ngwire ona ungikianjia sirota ucio na ithako guku andu ingire njue ni maiguite horo wa Hell's Kitchen tena guku kundu gwetagwo Maraba. Yes, no njira-ini ino haria uraingirira kuma Rami-ini ri yes njigire producer mamaka tukoragia horo wa Maraba Hell's Kitchen urio barabara-ini ino nona riri haria twahukiire haria hurire yuta niga tuingirire bara ino ri ungiambata uguthie nginya Hell's Kitchen. Yes, na nona ringiriro riri aguka haha nuona korwo herami speed ĩrĩa tukire nayo na tukire corrugation nĩ speed ya njokie nayo na nĩ corrugation ini to nĩ maram lakini imagine ko nĩ karami ndaika no guka ukionaga mbembe ng'ombe ki ona koguo andũ na no wega ona ũngĩkorwo nĩ wĩri ya Malindi please come on the site ukawĩre andũ nĩkĩ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo angĩkorwo nĩ ũroima nja wa bũrũri ũke Kenya uga barothi ndĩ Malindi ndĩrenda gũtwarwo mũgũnda-inĩ iria biri ziatenda iroga ri citigĩũkire nĩ ũtheri andũ a Ngai ĩka ici tũrendia ihutĩtie bara na nĩho thitima ĩgerete ũngĩkaigua ta thikĩrĩria maĩ nĩho magerete thitima nĩho ĩgerete rũĩ rwĩ ngurumo na tũrendia acres na barabara ĩ sawa na bara cia mũgũnda ciĩkuo thikĩrĩria kuma haha gũthiĩ Malindi is about 40 minutes kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ Malindi town na pati ĩrĩa nene nĩ Rami. Maithe gapati karĩa kanini ka ndagĩka 10 nĩ corrugation kũu kũngĩ nĩ Rami kabisa. Riu andũ a Ngai ĩno haha nĩ handũ ũngĩaka nginya mũciĩ waku wa retire ndore mera nĩkĩ niĩ nyendaga gũkarikĩrĩria Malindi no mũno mũno niĩ interest yakwa na Malindi rĩ rũgongo kuo nĩ kũrĩ heho rũgongo nĩ kũrĩ heho gĩcuka gũtirĩ itherũ Malindi rĩ ũngĩ-invest wega Nairobi ũcoke rĩu gũkũ wĩbange wega nĩ ũkũrĩkĩria gũkũ kũrĩa ũrĩthiaga gũcera na tarĩu ta imagine andũ ta yao magũre ĩka ici ciothe macoke mangomborithie ni hande mbembe afuru ngamonagia social media ĩrĩa ndĩrarĩma gũkũ kilimo ni biashara na mĩgũnda nĩ yao makĩregire kũhanda no reke ndĩmũrie seriously tarĩu mũngĩgũra mĩgũnda ĩno mũcoke ndĩmwĩre ũmenya tarĩu Nyandarua gũkombora mũgũnda ĩka ndĩka ndakombora ngiri mũtugatĩri gũkombora ĩka Nyandarua nĩ mbia cigana mwaka
Sawa. Koguo ri mugure kazi ici ciothe mucoka mungomborithie mundu ngiri ukombora niĩ ngamwonaga social media uria kilimo ni biashara ngarehaga mugambo wa murimi guku uria ndirahuthira migunda yanyu wega kurima mbembe ngatonga no inyuĩ mũroiga atĩ baruthi nĩ kũu ndingĩũka kũrĩma. Let me tell you, mbeca ciĩ thĩ nĩ inyuĩ mũtaraciona. Kwa hivyo kama unataka kulima na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩkĩo tũingĩrĩte ũhoro wa acres na tũramũrehe kũndũ irio irakũra. Kũndũ atĩ ũgĩũka site visit igũka ngĩkuonagia no wona gũkũ kũrĩa kũhandĩtwo na kũrĩa iria nĩ mboga iria nĩ kĩrĩa nĩ kĩna. Tondu guku nĩ ta na hau haitũ mũciĩ andũ a Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta green ya kũndũ gũkũ na Malindi nĩ kuraga mbura. Malindi mbura nĩ yendete mũno. Ta rĩu kana ũririkane hĩndĩ ĩrĩa tũroka kũronji gũkũ mbura nĩ yaura mũno na ndĩrĩ ĩrakĩa. Mbura ĩno mũrona ĩkiura Nairobi nĩ yaura nginya Malindi nĩ ĩraura. In fact ona ndigwĩciria gwĩ kũndũ kuraga na ndĩreciria hakiri ciakwa cinjĩraga kũndũ kũingĩ kũmeraga mbembe nĩ kuraga mũno. Tondu Malindi nigetha mbembe icio tuike nĩ igũkũra rĩ no mbembe nĩ ibataraga mbura. Mbembe ndũngĩrĩma mbembe na maĩ ma kwenja hapana. Gũkũ nĩ ibataraga mbura na kũndũ gũkũ nĩ gũkiurĩte wega proper maĩ makanyita thĩ na nĩkĩo andũ arĩa mahandire mbembe rĩrĩa mbura yambirie kura ndĩreciria matirĩ haraihu na kũgetha. No Ngai oya namba ya thimũ akorwo nĩ ũkwenda ĩka haha tũrendio machio 5 0798 008 008 0798 008 008. Ndio ciana Ndio kwa mwanyita no mutiranyita gutegete njuga ni mukwarire na mwakire na mautire guku gasa ni urongere 0798 ni ciongerereka muno rigo na twarigwo ici 8 ni cia marugendo-ini Kihamwe rugendo 0798 008 008 wethie mafu eho tugwikirio cagure ucagure ika yaku kwenda cinyitanite cirĩ igĩrĩ. Tarĩu he mũndũ oigire atĩrĩrĩ ekwenda tũnyitithanie na yakwa na reke ngũre andũ aya nĩ bandi ndirarĩ ngũre ndĩragũrithirio kĩa hinya na nĩ Recho ũcio Recho mkumbuka aroigire no nginya ĩnyitane na yakwa. Rĩu Recho no wega ti ũhoro na Recho nake ngũhutĩrie kaũndũ. Recho ũyũ rĩ nĩwe watũmire baruthi akendia mĩgũnda. Niĩ ndiarĩ nyendagia mĩgũnda. Recho nĩwe warathire nĩ ngendia mĩgũnda na tondũ nĩ nguonete Hiramu gũkũ na Hiramu wa Isaac nĩ ngũmuonete gũkũ. Recho nĩ ngũririkana tũgĩaka kwa Hiramu mena mũtumia ũgwĩtwo Wangari wa Kambera nĩwe ene kĩoneki gĩkĩ kĩa mĩgũnda kĩanie kwendia mĩgũnda ndiarĩ nyendagia. Na kuma hau 2020 until today 2026 ndiarĩ nyendagia mĩgũnda. 6 years strong. Rĩu aranjĩra ithe ndiarathire tũrarigania na ndĩragũrithirio kĩa hinya. Nĩ wega ũguo na rĩu nĩ ũrakĩmenya Mother's Day hakuhĩ ũkĩrore ũcio ũrarĩ wa Recho ũcio we rũgama na mamu atĩ rũgama na mamu ngũrũgama nake nginya akũre biũ rũgama nake ngũrũgama nake nginya akũre biũ na nĩ araigua ndakũigua ngĩmwĩta ũguo nĩ araigua rĩu ĩkũhũrĩra thimũ wabici we wa diaspora baruthi araugire nĩ arandambũra na njĩra nene mũbangĩte atĩa nĩ mwĩre ũhoro wĩkuo. Na niĩ ũmenya ndĩ mami aingĩ ndĩ mami nginya me diaspora tarĩu nĩ ndĩ mami ũngĩ wĩtagwo Sara na moimĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ Murang'a County na gatagatĩ kangĩ aingĩ itegũtira ngĩgweta haha. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ kwĩna Mother's Day surprise mamu wanyu na ĩka ng'ima just 500. Mũtumia ũcio thiĩ mũnengere taito mwĩre atĩrĩrĩ maitũ na wanjiarire na ũkĩndera na nĩkĩo ndahotire gũthiĩ nja wa bũrũri gũthũkũma nĩgetha ũmenye mwarĩguo nĩ athũkũmaga kana mũrũguo nĩ athũkũmaga rĩ ndakũrehera document ĩno ya kamũgũnda ndĩ yakũgũrĩire ĩka ng'ima. Atarake ngwĩre mũciari waku no akene akĩrĩkĩria ritaya yake gũkũ tondũ gũkũ gũtikĩrĩ heho gũtirĩ nĩ kũhoreru ndona bura tũtirĩ kana one Nyandarua tũngĩrĩ na Mbũcũri tũngĩrĩ na Mbũthũ tekire atĩrĩrĩ nĩwona Nyandarua kũnja harĩa kũharũrũkĩte ũguo he rũhuho ũrĩa ũcoka ũgerere anga yake nũngi ũkaingĩrie Naivasha nyama ĩhehaga ĩguoko hagirwo nyama metha igũkĩrĩrwo custom harakisha kitapoa gũkũ nĩ kũhoreru
perfect weather. Yes. Kugo no turehe nginya shoshu goko. Atiriri. Tariko kire shoshu manyanga wikara Mombasa o. Murata witu na Phyllis. Ndende moyo ni harawa. Shoshu Virginia. Kugo shoshu ni okay. Shoshu Virginia. Shoshu ni okay. Ni shoshu digital. Yes. Na sister ya Phyllis. Na dakoraga. Ne Virginia, ne demowe. Energy. Ne demo. Energy. Bwana hendo kidoka na mutige. Wacha akuja hapa. Dakoraga no ni menyaga ni riri ni kabethaga guku ni kiorire na guku ndangikora ta imagine oimire US agioka guku riu weri wewe US origa ndikogora kou ucio oimire kou agioka guku Mam Virginia. What do I say now? 1 acre waiting for you. Koguo ri Mam Virginia ukuja hapa wewe no wokera andu aya moke na guku kana ne mane tuge turamera na ne mukamuona ucio ano ekesho ni njikare ni no ekesho njikaire thi tondu riri tiu ni ngicoka guikara thi ha kuigua ngikwira oi ucio ndaigua maguru macio ni ndairoga mahau handu hau muno nawe ndari thina hana shida andu Ngai ithue twira itu tikuhunjia muhunjia ni ahunjirie ithue tukwiragira cia guku thi muhunjia na kekwa ciaku cia matuini riu ri ithue turakumiriria wambe wikare wega guku thi twanyitana uikare wega guku thi uria wega tondu wa guikaraga guku thi ndithuru ni kugia goro na ni ugucaya kana atia gatwarie ma tondu by the way ri athina mamwe maria tugeragira ri ti saitani ni ithue tau ndungigio ni ndithuru no gio ni mbembe na mbembe no kuhanda igana ndithuru wina mugunda ukaga kuhanda na ni mugunda mwega ukaga kuhanda ukaje kuga kwina thina wa irio na wina mbeca ungigura mbegu imagine yes kumwendaga atia andu Ngai tukamurehera ika tutirendia buroti riu turendia ika tugakwira oya ika ciaku 5 we wibange riu ri turikiria hau tuge atiriri akorwo ni ukwenda kuingira muthenya wa umuthi mundu wothe ukuingira umuthi ekuheo na ofa ya mutonya muturia ne to tumurikirwo tukuheana na ofa ya Mother's Day iria tutekugweta ha mitambo-ini nona woka thaa ici tukuga muthenya Friday between now and Sunday mundu wothe ukugura ika ekuheo na ofa ya Mother's Day urabatara okuhura thimu uri ofa ya Mother's Day niki tukwire wakuingiria twakumigweta specifically tondu tutikwenda kurehe mbara ciambia guka ndakawake koguo ri Sunday ni Mother's Day mundu wothe ukugura ika between today and Sunday ekuingira ofa-ini ya Mother's Day wenda kumenya horo wigi ofa iyo twaririe 0798008008 kana 0725 342 987 Chokera ringi 0725 342 987 kana 0116 002211 Very good. Yes. Asante sana. Tukuregeria hau. Thank you so much. Mbarikiwe sana. Murathimwo muno nitumwendete muno, mutungatiri ni amwendete muno, mulika hapa. Wala guoko. Very good. Wina no murekerio toci marigana one kamera. I know. Nioi. Producer. Thank you so much. Najua nimeona kama mnapeleka tochi msahau kamera. So thank you so much. Namba ya mutungatiri mundu kwenda kwaria nake kwambiriria thaa ici 0710 180 200. Kana tiguo? Neguo. Na ica ikuhe ni ukumwona kuria Kitengela. Yes. Agitohunjiria. Of course. Ica ikuhe. Tutatangaza hapa. Yes. Kana tiguo? Uhoro si wiho. Munini wa munene wa. Well, Parodi. And very soon, Parodi TV. And very soon.
anga tukamberia na Barathi TV nigetha hau niho tukanirira. Asa. It has to be church, then your place. No, you see, we see. Mine is also a church. Tunaanzia Kitengela. Fikiriria, umenyeruiria kwa yako ni diaspora. Ni interdenomination no. Global. Interdenomination. Watch this space. Watch this space, okay? Mutaona ni lini? One of these Sundays, mutugathe ni gwa kure Kingdom Seekers Glorious Church Kitengela. Yes. Kuja naguo. Yes. Na nitukanirira ha mitambo-ini. Nitukanirira gutu. Yes. Ikarotegete ki? Gutu. Tutiratigirire nginya guku ni aranga. Na ukihuru ni ka breeze wega. Turi o guku kiugo kia Ngai kiramukinyirira ka. Jia bisai. Ni aria. Ahithofeli. Akirio. Amenyamaza. So thank you so much. Barikiwe sana. Mutugathe ni amwendete muno makiria na ithuĩ ni tumwendete na nĩ njũĩ nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ muno haha, aingĩ muno, akina Angel Ngugi, akina Regina, akina Kuiwa Neighbor, wa Elgibo, Damaris, Gladys, Penina, asanteni, mũndũ gwĩtwo Tabitha na andũ aya othe ndĩrona haha magũrĩre aciari ao ika. So surprise your mom. No to nginya ona no we surprise ona we mom. By the no we surprise ona we mom. Ni cokeria ngatho. Ta wigurire keki ya birthday uguo. We ngurire mom. Kabisa. Agoda gukora cirucio. Andu akora ciari. Agora mugunda. Haya. He mundu agoda gukora ciari rucio. Andu athikora ciari agure mugunda. Abo agure kiria kioneku. Ni kuracia no gweterere. Yes. Kuracia no gweterere. Agure mugunda. Abi agure mugunda. Bethio ne kwa kira mana. Yani. Ona gwa kira kiria. Ona. Yes. One gwa kukundu gwa gucera o enyewe. Of course. Na marehe agendi. Yani. Yes. Yani murore hau. Nanze, mwanyito horocio. No ri otariri. Itondu wamenya baithe tareke gweta no ko tari mundu no wina ciana na ni gwetaga mam. Wi mami. Mwicokerie ngatho. Yani na no wamenya gwicokeria ngatho ukuona nginya gitumi gia guka marindi gucera tondu woka riu wita mami ni ure surprise ire ni goka gwiceria na woka na ciana. Tariu ninge Barathi ri no mukorwo mwi brother na sister ta ithano guo wone ndingihota mutirute igana muge ni surprise ya mathe no muhaka nguhe form botige ni urathi henya asa no muhaka nguhe form tariu acio tukiena ndege-ini tumekuhanaga sisters ri ona gukiaria nao aria manjirie ni kiama gia atumia ndani mukinyerie ni ndi mukinyerie kiama no ni wehaka nyamu mekunyuaga aya megukugeithagia kanyamu mekunyuaga ngama avoid muno alafu ri Ndio cokire waka wangeithia ri. Ndamenya ni guku avoid matiga cituma nawe. Matiame atwe wira mecini muhi. Ndakwira. Nyuma na thina muingi ndirenda nao tondu maranyua na kio ndiramu avoid. Tondu no meni mego ciria tari ai kaima na muhiki ndege-ini athi kumenyaga. Kumbe no ngari wa gwa pecheta. Riu aya ri moima kiama. Na kiama kiu ri ni ndecirie kaundu kangi ni ngwaria nao. Tondu ni atumia makiria ma 10 ri. Ona magikinyita mundu tariu magikiguranira ika 10 mari hamwe kana na maguranira ika 5 marute kindu kinini. Na retareke ndemwire gutire mundu ungiuka one mugunda uyu agikugura. Mundu uhutitie bara thitima egerete hau mai magerete hau. And we are talking of acres. Kiria kingituma agikugura mugunda tondu niki? Mugunda very fertile hana green. No ahe idea. Aria na mabro. Sisters no inyitane na brothers surprise mamu wao. Ni. The mauge mami na ithuĩ. Na haria atumia angi hamwe turenda acres nyingi. Ana mimi turenda migunda acres Barathi. Si ndio hizi hapa? Si nyinyi mjue vile mtafanya? By the way it's 37 acres. Na mutungatiri ni itireirie maguta. Riria twiriga. Na itire maguta. Na ni tu make sure ga kungibatarania iguta ria hinahi. Eto tariu he mundu uragura ndameria atiriri. Tugite mutungatiri okite maguta ri oka guita maguta ma nigetha twendie we nawe wagura eheria grace ya kwendia eta mutungatiri ite maguta ma ku ownership tukaigua kwendia
Toto atia twerekeria Grace ya kwendia hata kugura nayo ambie kwendia. Utuike mwonjoria muni. Grace ya Koramata. Aha. Utige Grace ya Koramata. Very good. Yes. Koguo mutungatiri ri mahinda kwa mahinda ri turi muguthukagira goka gaitiriria ki ikio yaku maguta. Koguo aria muragura mwarie na mutungatiri ni kinando kiu na ndigikuhagiriria tondu mwene kio ri na Nancy wao. Ma surprise mamu wao. Oh, macokera ringi to ni mareka muhuthia. Ni mareka muhuthia. Jaro iro na Nancy manyitane. Mariothe ma surprise mamu wao sade. Bas. Muhujaro iro na Nancy. Yeah. Ate Defa wito akuma kore Mombasa ni aregire gutuika mbica. Ego mujaro iro aregwatia. Bebe ona captain ri. Uyu mureta dereva. Captain ni nguiguite akiuga atiri. Gukuri. Ni ari mundu twambie hau. We abotigane na mundu. Ndi ndaigwa gukigwetwo. Oh yanga ndana mona nake. We. Captain ni akuge. Akwanirira me atwire ara-ine. Acoke gukuwekaine ndari guthukie thoko. Ni akuritie atiriri. Na riu ikari. No ngurei. Jigithie. No kuritie. Captain uyu turaria uhoro wake urorie kanena kuko. Akaria uguo ri. Ekwaragia uhoro wake mami wao kanyina wa ciana ciake. Ekwambite kurora ona ni individual level. We mwene atambite kuhutia mami kana mutumia. Ni ukuonaga ta kiundu kiu ke emotional kana kugaga uguo hetukire. Kiundu giki kiuma emotional tondu ndeku expectaga girini area iguko na maundu uria maikaire ni ekuoneka. Na ni akuga guku ni ari kuo miaka ena mithiru. Ni akugaga. Na ndahota kuingaingira ari wira. Aikondo ni Hell's Kitchen acio ari bize muno. Ati aruta wira guku so agithie Mombasa. Ino ni muthuri twendete muno na muthuri murata wa pastor muno tagwo Irongo mwenyewe. Riu ri andu Ngai uhoro ni twamuhene ndirona mukiria inbox mundu ni etie mafu na yeke ici twagaya na ithire ndugatwetie ingi tugutira ku nitugoka next week tumwestigaite cigana ciathira ri ona yo igwe tukiendia eka guku riu ciathire tukumunengera kikingi. Koguo mundu ni agurire tha ici mundu urenda igire anyitithanirio tene tondu wona waga kunyitithanirio hoke mundu ungi hau gatagati tutikahota kuiguithia uyu ehehere unyitithanie. Koguo nyitithanio riu tene tuiguithaniria namba cia thimu mwe nacio uhoro ni twamuhe twakwira thitima igerete haha mai magerete hau bara i hau na mugunda uhutetie bara uri ukwenda gwika na information iyo na mami wanyu nawe ri. It is upon you. Yes. Mother's Day ni ya Saturday. Wagora between umuthi na Saturday ni tugukuhereria kanyamo ka Mother's Day nigetha mami wanyu one kiondo. Mapema ndio best. Beka kumuigeria kiondo kiu ni tugatuiria. Tondu kuri undu ungi uka tukwire kiondo kiu ri tugukuhereria utune utwarire mamu wanyu. Ni he mundu ngurumirira. Nancy na Pastor David acio ni ngurumirira. Kwaja. Nancy. So thank you so much. Nitumwendete muno na thank you ni kwenda pastor. Hata nyinyi tunawapenda wote. Bye bye. God bless you so much. Bye. Shalom. Rosho tuko Yes. See you tomorrow. See you kesho. Bye bye. Tunalala Malindi. Wanyabura kinyirio horocho. Ni guku matuko atatu. Serious business. Nyina azibora ndakabe kora acerio abe agurirwo mugunda tondu reke ngwire mutumia mugurire mugunda ni amenyaga no akirwo ihinda riothe Racio gukero ni agurirwo mugunda airu kagwetwo. Anyway, God bless you so much. Bye bye. Bye. Na rucio twego kuri urenda guka no tumurehe. Aya. Yes.